Mwega mwiroreri wa Keo TV gabashia mwanya ogeni gwitikira kunyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi ni ngurani haitafarire ndete muno makiria tafaria chararuko muthenya wa umuthi studio teja wa studio na gitumi kia tucerete ja wa studio ni ati tukogicemania na mutumia jamba ndagitari uhugireire mundu mengi muno makiria megie kihiko no muthenya wa umuthi tukiaria chararuko cigindeto ciake ciakiko kurerwo guthoma na muno makiria ege kihiko-ini mundu maria acamanirie namo thiini wa kihiko rugano rwake guhitirio hanini ni ati aigire kihiko na gikeno kingi muno makiria otore ona ithuĩ turaingira no kwa mutino muru basha kihiko ikiambiriria nikio twina kimenya wa umuthi ate rugano rwake na kwa kiumia we ratwira muthenya wa umuthi we urarigwo ukwambĩrĩria ku no ukurira ku getika Maureen Wachiro twi live thiini wa nenda citu ciothe cia ukineria aranderia na ithuĩ tuma request kana tuma kiuria gya kwikirania na direct ino itu ya muthenya wa umuthi tukiranĩria na ndagĩtarĩ Penny Wanjo gateka muno makiria ritwa riakwa na riakeneria hana na ni Wanjiru igire ciri thiini wa studio no mugeni witu muthenya wa umuthi na karugendo karaihu tondu akoretwo gikara ja wa bururi ni agutuhe hihi itumi ya guthie ja wa bururi hihi kiari kihiko kana kura kana gucaria thayo wake ni akwagitithanirie icio ciothe ekendi kwa muhe mwekeyo atugeithie na tuna marito make na hihi we ni weu karibu sana Wanjiru. Thank you muno nega tika kuwate ni wegarana niguo ni garana igire umuthi twarigana ni data ona nundu akujita juke twaranirie niguo kuheka mweke kau niguo jerete kuma bururi wa Amerika o kahinda kanini kuguo na kwi mahinda ta mano gikeno niguo tondu tuturaga muo nigetha twiragwo tuture muo nigetha tugocithagie ritwa ria Ngai niguo na woiga wega ati tukwaria cararuko maundu maria tutendaga kwaria maundu mangi ni magiconoko ma tukona tari mathoni ni mathoni ati kwi maundu maura thoni no riu ri hacoka hagakinya andu tukuiga ati thoni cia kinya haria nguo cia kinya niguo ni nyendaga ukangiririkanagia maundu maitu ma kinduire rurimi rwitu ni tondu giko gitu ni kiri motaro maingi na muno jitagwo Penny Wanjiru Waroge gigacoka gutuika Dr. Penny Wanjiru Waroge wetagwo Penny Wanjiru na ni kuri andu mambakithĩtie ati muthĩni Penina uice nike njugirwo tondu nigetha riria nguthii njugaga ati ndiendete kuriganirwo ni kuria Ngai andutĩte umenye ati ona riu ndiretwo Penny Wanjiru Waroge uraikara Amerika ni mutumia murekere meningenagira njugaga ati marito macio mothe ni mega ona thumbi nyingi Ngai ahete muturire-ini cia githomo kihiko nyina wa ciana thumbi iria ngenagio muthi ni riria ngumbura ati ningenagira gũnio na Ngai gwitwo mwana wa Jesu mwana wa Ngai mwana murekere mutumia ugereire maundu-ini maritu na ndigogwetĩtwo no ningereire maundu macio maritu nyenda kuguo tondu mbere yakwa maitu na ni magirire maundu macio niguo na magicoka makihuru ni turatigwo turakua murigo ucio wa guthii na mbere na kumbura ati ni kuri Ngai utwaranaga na ithui mageri-ini na maundu-ini maritu mangi na makuanirie gikuo na ngero cia mithemba mingi no Ngai atuhokia ni atuhonokagia ona muturire uri muritu de muciari wa de murathi na ciana 6 wow congrats yakura cia kumada yakwa ndiragwa ati ruciaro rwanda ni rurathime ati ruciaro rwanda kwa ni rurathime muthenya kidathimana anake 3 Njoge na Macharia agicoka kidathimana kairitu Mubi na ndirikiria na kamwana getagwo Gicui Jeff Gicui wow na ni andu agima no ni thimetagwo ciana ciakwa to niguo kahinda karia gothe gukorwo muoyo gukorwo ndi muciari wao ni mariu ni andu mena miaka eri maybe 50 years kwi mete cucu riu wow hey murathime na makiria kira nyumburaga kuhonokio ni Ngai akimatha akijiguira tha kigora kundu ndaiguaga uru na ngaigua ndimenete ndi form 2 Alliance Girls High School no joka we alumni wa Alliance wow wakanyoi mafuku-ini na bekia nyumba ria tona muthi Ngai no adige no ajigite ndi ukanyoi niguo na
nganyia muno tondu ndire kanyo-ini undu wa kwenda ndire kanyo-ini undu wa uhoti wakwa ikarite ndina kanyo nginya umuthi tondu na tugi turagia na ndio kirathi niguo wa ona muthi ndio kanyo-ina ni kanyo-ini tutigatige guthoma tutigatige guthoma na kumenya kira kiratuma njigua wi kanyo-i ka mwathani wi mata wa Jesu wi kigongona kia Jesu nginya rio gutura imwe no igua honokire ndi form 2 ndio miaka 17 na ni nyumbura go honokio cio nginya muthenya wa umuthi gucokia thutha njuge ati ri umuthi ndi America no ndaciarirwo Murang'a Gacaraga-ini na ngikara kuo miaka 10 no ndi miaka mami ndagire mwana ungi ni mukumi twacokire gukorwo twi ciana 10 muthia wa uhoro no twambini ndaikarie miaka 7 miatari na mwana ungi uguo ni kuonania ati Wanjirũ muhiriga witu ni mutumia ni thitu mutumia wa gukari kuko ni Wanjirũ mukoro no muthi no guo manjitaga gatagati-ini gakwa na matwito Wanjirũ kwa witu ni Wanjirũ mukoro kugo gukanite aga muno na Wanjirũ wariarwo wa mbere gutiwa mutumia wa nima no ni hacokire hakigia na gacagacari miaka 5 yakinya anake aria tumwana turia tuciaritwo kwa baba na kwa maitu munyinyi maitu mukuru ni mambiriria guthii cukuru ni Wanjirũ ndatigwo mucii ngebiria kuyuria kae niki kiratuma nduragi maratwarwo cukuru gatigwo mucii niki gutiri mundu wanjirukagiria mami ni athomni ahithitwo ni muru wa nyina gathumiri miaka 4 aka muru wa nyina kahenagia ati athii kurimia akarima rucini thaa 8 gathii kirathi koguo mami onake ari na gathomo kanini rĩrĩa mami agithoma kirikaniro ni inaga mami na ari muini wa nyimbo cia Ngai so ngiambiriria kwiriria hindi no tuima mugunda na twariaga maundu maria tureka ri mami aikaraga thi agathoma kirikaniro giake na akiambiria guthomera kirikaniro riu ndiciragia hau ni oho imire kihumo giakwa gwiciria ati kaina nitagithoma togo mami andu mamenyete tondu ni kuhithahitha nima no riu gwakinya miaka 5 ri out of the blues ni ikira mababa ni ngiremwo ni gukiriria ngiria baba ni ona ndire no nyeti no guthoma giro ye ayetu matithia twana tutithia gacukuru ndi turatahira tagota mama radio no abiriria guthi githako kirogotaga tukona nini alongside ru ati ya kuru ngioneka kairitu ka nyumbe no kairitu gaka kairitu kendia tu mukeni mwana urathikira twajitani guthi ugia magia twana wewe hau kumagata tugatire gituka katugatika Ngai andu magitana gitugati Ngai mami ajitaga gatugati wa no nducio ndicirio riu ndi guko niguo ndiraririkane ritwa gitugati andu aria angi magitwo gitugati nie ndere umuthi igwa magitana gitugati na kigo kiorite ati mami ajitaga gatugati ka bari ya mbere no nducio ranigithia tha tondu guo niguo ndiracokire gutuma ndikore ati ni ndarihire guthogora munene mwa gugatuika uria ndikite nima umuthi na riu niguo nindiga nigwenda guthii cukuru muthenya uria bathire kwira guka ati Wanjirũ araigani arenda guthii cukuru guka ri ta cigu itura riao ni ari muhe gitio etagwo Ngude wa Karatu guka ni arakarire na tadanyarariria ritara mutumia wake tondu ya yu gwitiro mutumia wakwa wa mbere no acoka guka kwari ndeto cia githo ibo mungu kuna andu ayetu matirathie cukuru mandirania hindi andu meranaga ati ayetu nĩ mathomithĩtie aria marika iritura ria kahuria ni mathomithĩtio no gikuũ giacoka gĩarana ati ayetu mathoma mathia gutuika maraya so gukariria kire igwire ria mbere ndiga ri guthoma mentality ni atuika ru maraya karakio na ni gucabithia ritwa ria mutumia wake ni ritwa riu itura ria ni gucamba riu gukania ndamurire ruhi weshe pore itarariganagirwo ndamurire ndirikanaga ndamurire ona ndiguo ni njigua urugari haha yani the men yeah ndaigire na kinja ndagutamura nigetha umenye ndaiga nduguthoma akindamura undu ite kurigana tondu kana ka miaka 5 na muthuri ari munene gukira riu ni ya ari muraihu na mutungi curuhi uri ni ruhirwa ndaigire biu hendio maundu maya mothe marathie na mbere baba eho agutetere auge ke tumi
ririkana hĩndĩ ĩyo mũciari ndacokagĩrio mũciari ndoragio ciũria ndona mũkĩũria ciũria ona nĩegũkemerera mũciari na akamũkũnjũkĩra na amuonithia nĩ mama mwĩrĩro yes na akamũgeria na kũmũiguithia ũrĩa rĩu ũroiga gũtiagĩrĩire ona ndaroria na njĩra gĩtĩo nĩ mahinda macio guka rĩrĩ ndathamũrirwo guka baba no kũnjĩra njĩria Wanjirũ nĩ tũthi rĩu ndwakĩekire na muthenya ũcio warĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rwa Ruo for the next 11 years I mean another tondacukire gũthiĩ cukuru ndwa mĩaka 11 mĩaka 5 kumagia muthenya ũcio ndatamũrwo na mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha tũgatukana tũingatwo mũciĩ nĩ ndathiĩ na mbere kũruta wĩra no nĩ ũndũ nĩ ndatamũrwo rũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagũtamũra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩroto gĩake kana yake vision yake itamura ya ndatamũrwo nĩ gukarehania tarĩ kũhanda ekĩra maĩ akiongerera mwaki rĩrĩ yake mari na mwagizoka kuugaga atĩ ona gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma nĩma na nĩkĩuga ndakĩtwo no mũthĩ ũyũ no rathi na rĩa handire mbegũ ĩtakuaga atĩ ũmũthĩ ndĩ cukuru na getha ndina na kũrĩa yani gũikaragia ngĩongagĩra gĩthomo na hote wĩra ndutaga wa counseling hote gũkorwo ndĩ relevant na andũ arĩa atĩ ndarĩa na kana ka mĩaka 5 ndĩranyita ũrĩa karauga mĩaka 50 kana mĩaka 50 ĩna na tani nĩ ndĩraikara ngĩririkanagia ndĩkanyũ ikomuthĩ wow nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũkũingĩra cukuru wĩna mĩaka 11 nĩgũthoma nĩ ũkũrĩkia nĩngũthoma na nĩngũrĩkia na rĩu harĩa ndatonyera mĩaka 11 nĩ rwarĩ rũgendo rwitũ mũno tondũ ndiatigire kũrokagĩra baba o mũthenya baba nĩ ndĩrenda gũthiĩ cukuru ngĩthiĩ na mbere kũnegotiate na baba kũbagia na baba nginyagia harĩa acokire gũkaigua rĩu nĩ ndanoga mũthenya ũmwe agĩthira kĩra ithe na rĩu nĩ ndanoga gũthiaga ngĩcira na Wanjirũ nĩ ndanogio nĩ cira wa Wanjirũ rũcinĩ tũrokĩra kaita nĩrenda gũthiĩ cukuru nginya kwĩraga onakorwo mũrenda njũkĩra getha 10 kana ndĩmutĩre wĩra nyone mathaa ma gũthiĩ ndĩmurutĩre wĩra na ndigĩre ona ngũ icio nĩ ndũkaga ngiunaga ona maĩ nĩ ndĩmĩbacĩrĩa tũtarĩ cukuru nĩ ndataha maingĩ yani ngĩambĩrĩria kwĩbagira na gwĩtetera kũingĩ ona tondũ itarĩ ndacoka kwĩria gwĩtana gũkũ njanĩteteire mĩaka 10 ya baba nĩ athira kĩra ithe ndikwenda rĩu kũmũhe kahinda thiĩ cukuru na ndirona kĩrĩa kĩragĩria athiĩ cukuru nĩerirwo na ti rũciũ no ũmũthĩ ndikũrara gũkũ we mũtumia waku na mwana waku hĩndĩ na kana kanini mũthiĩ mume gũkũ rĩu mũthiĩ ũkamenya kũrĩa ũkũmũthomithĩria nĩ ũndũ wa kiugo nĩ ũndũ gũthoma ũgĩthia marĩa manene ndekire mũciĩ ũcio nĩ maga na marĩa macokire gũtũma baba arĩhe thogora mũru tondũ nĩaingatirwo agĩtuĩka ndangĩheo mũgũnda na ũmenye mũtumia mũthuri mũkũ gũtuĩka atĩ nĩaimwo igai rĩa ithe rĩa mũgũnda nĩ punishment nene ndangĩthiĩ kwambĩrĩria-inĩ cia nĩ ta kiumi mũhĩrĩga wao tondũ nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kana ga kairĩtu nĩ arehe gĩconoko nĩ atuĩka kĩndũ mũndũ tangĩhoka ndarĩ na msimamo ndageria harĩa athuri angĩ maragia rĩu yes na nĩ atuĩkire mũndũ baba nĩekirwo maũndũ matarĩ mega mũthuri ta mũndũ mũgima rĩ nĩmenyaga baba nĩ arĩhire thogora mũnene mũno nĩgetha ngacoka gũthoma na ngacoka gũtuĩka mũndũ ũrĩa ndihana ũmũthĩ nĩ thogora mũnene warĩirwo nĩ baba tondũ nĩaingatwo ndarĩ kĩndũ aheirwo ona gũtirĩ kĩndũ agaĩirwo rĩu gũtirĩ kĩndũ agaĩirwo na tiacokire mũciĩ nĩ ndacokaga gũthiĩ gũcerera cũcũ no tũthiaga ndĩmwĩtĩkĩrie ndathiaga na njĩra ya kwĩhitha rĩngĩ twauma twathire kũrara rwathia tondũ nĩkuo mami imĩte rĩu tũngĩendire gũthiĩ gũcerera cũcũ twamwĩraga tũcemanie rwathia tondũ guka rĩ ũndũ wa gũtiganĩria twaima na menya ndathiĩ hena rũthero rwĩho rũu rũtiathirire nginyagia ndagĩka ya mũtĩ so ũguo nĩguo gwakinya mĩaka nĩguo twahinga twarĩ tũgĩthiĩ Nairobi tũgĩthiĩ kwambĩrĩria ningĩ kwa mama Bahati nĩkuo twaikarire kahinda kaigana ũna nĩgetha njoke rĩu tũgathamĩra Magandara kũrĩa rĩu njugaga atĩ ndĩ mwana wa slums Mũkuru Magandara Mathare
Koguo ni ucerete. Koguo the ni ucerete na kugucera ni Ikara. gitira tagiki kumwita Jerusalem na Jericho gitira tagiki ni kuo twatemaga ithuĩ tukenja gatuĩka mũgũnda tukona gwa gũkũrĩria irio tukona kwendia indo cia kuoya marigiti ya thake itaga ndi mũndũ kutunaga manyũmba kwari mĩgũnda kuta manyũmba rĩu guothe wonaga Jericho na Jerusalem na kũrĩa kũngĩ na Jericho guothe kwari nĩkuo twarimaga kwari makongo omago tugakinya gatuĩka nĩ ndatinia makongo gatuĩka makũrĩa mekagwo nĩgetha rĩrĩtuĩka madigicio tũthondeke gĩta kĩrĩa ikũnia tũgũcoka twĩkĩre nyeki tũkĩre nĩgetha ĩtuĩke ngondoro citũ so rũrĩa twarĩ rũgendo rũu nĩkuona nyonaga Ngai andutĩire nĩma ũgetĩra ũndũ ũcio kuuga nĩ umeri ngarama nĩ ũrĩhĩte thogora yes nĩ ndĩhĩte thogora ũcio wa gũtua nyeki ngekĩra makunia ngomere turutĩte wĩra wa gũkũragia irio na mai ma sewage nĩgetha tũthii icio cia Jerusalem tukahingũraga sewage nĩgetha tukĩra nĩ kũirigĩti tũrairigĩti na tũgakũria irio very nice tũgatwaraga kũrĩa parklands kĩrĩa kũhĩ so ũcio rĩu nĩruo rũgendo rwakwa rũrĩa rwana harĩa mbere nĩ mwega tondũ na hĩndĩ ĩyo rĩu ndathomera mathĩna-inĩ macio ciana citũ nĩ igũthomera kĩra no njũĩ handũ kaũndũ kamwe gakoragwo karĩ interesting mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũthire gũcaria cukuru-rĩ actually ndarĩ na mĩaka 13 tondũ nĩho mami agũthiĩ akoria atĩ mwana ũyũ nĩ mũkũrũ na mwana rĩu werekeire kũhika nĩ kahinda ũramũtera kũmũrehe kahinda-inĩ gaka ĩyo nĩyo yarĩ argument rĩu-rĩ mami na ũgĩ wake-rĩ mĩaka yakwa akĩamba akiuga no aciarĩtwo 45 ndaciarĩtwo 45 no rĩrĩa erirwo atĩ mwana ũyũ kũria nĩ mũkũrũ just like that ĩĩ nĩ ndahĩtie atwarĩ wanjia aciarĩtwo 47 akĩũhĩga ĩrĩ twerwo okay nĩ tũkũmuoya no akorirwo atĩ nĩ egũkorwo arĩ mũgĩ getha tuone kana tũmũrũgie kĩrathi akinyanĩre na arĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Lucky you are. Kana rĩu ndambĩrĩria cukuru-rĩ nĩ ndĩrathekererwo nĩ ciana iria ingĩ wĩ mũnene tũnene twana tũini tũrarigũrwo areka atĩa nĩ ndĩrerwo nĩ ciana iria tũrathoma nacio rĩu wĩ mũtumia na agire nĩkorwo kũcona kĩsinyia ya mahinda macio imagine maũndũ marĩ kũgererio nĩ ciana nginya icio nĩ kĩrathi nĩ ciramenya we wĩ mũnene ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ kĩrathi kũguo na akoni nĩ aciari arĩa angĩ nĩ marera mami especially nĩ ũratũtera kahinda mũirĩtu agĩrĩirwo gũkorwo ahikĩte agĩe ciana rĩu tũtiramenya areka atĩa cukuru so ngĩtuĩka gĩtheko gĩa itũũra ngĩtuĩka gĩtheko gwitũ mũciĩ tondũ nĩ gwatuĩka atĩ baba arathekererwo nĩ rika rĩake kĩragwo atĩ Macharia ndũrĩ mũtwe mwega wathirwo nĩ kana gakaitu nĩko gatũma ũkorwo nĩ igai rĩaku baba nĩ egũcoka o mũndũ wa thĩ akikinywo nĩ handũ agĩthira hinya akĩigua hinya akĩthĩnĩka mũno ciũcio cikĩmũhota rĩrĩa arĩarathira nĩ matitherwo nĩ ndorirwo nĩ maitherwo na nĩ egũcoka mwĩta nĩ ndagaĩra andũ arĩa angĩ no gũkũ ndũrĩ kĩndũ ndũkane rĩu rĩrĩa akonfirmirwo rĩ nĩ arakarire na akĩhũrĩka mũno baba nĩ acokire agĩthiĩ akĩambĩrĩria kũnyua na njugaga ũguo atĩrĩrĩ wacemania na mũndũ ndaranyuaga ararĩ mũhonoku gũtirĩ mwana wongithirio iya na mwana ũrarerire ũramũrera kanitha-inĩ ndikũnyua mbere ya ũmũtuire cira na ũmũthĩnĩkanie na ũmũikie kana ũmũte nĩ ndĩrageria kũririkania tiga gũte mũndũ ũtambĩte kwĩyũria nĩkĩ amũrĩa yani tutige kũrũgĩrĩra gũtuĩra mũndũ cira mũndũ arahikĩra atanyuaga gĩhiko gĩake nĩ kĩambire gũthũka tondũ nĩ aranyua handũ ha kũmũtuĩra cira rĩ nĩ ndĩraitha andũ twambĩrĩrie kũranagia nĩkĩ kĩrarĩire mũndũ tondũ ũngĩona mũndũ akĩgwa arĩ kanyeki karamũtegire nĩkĩ nĩcio njĩru arerirwo nĩ gũthekererwo kũramũrĩire nĩ gũthirĩkio nĩ kũnyararwo nĩkĩ kĩarĩ baba nĩ arĩirwo nĩ kũnyararwo na gũthekererwo na gũthirĩkio especially nĩ brothers yake mambĩrĩria kũmwĩra nĩ wakĩnithia mũndũ ũngĩragaĩirwo nĩ tũragaĩirwo so baba nĩ acokaga gwe mũtege-inĩ wa kũnyua na atuĩke mũndũ kũhũra mami so no igua thĩna ũrĩa tũrarĩa wa gũkorwo tũtirĩ na irio twĩ the slums ona nguo tũrahũra nguo ũtukũ uniform ũtukũ tũroma ĩra tũrayũme nĩ ndirikanaga ngĩoha cuka wa mami nĩgetha hũre nguo yakwa yũme
garoka cukuru nao na nĩ ũkũnyitwo nĩ mũtino rege kũma wega ũthiĩ na nguo hehu na ũririkane tũrathomithia nguo ĩno nĩ tũrarugĩra haha hena mwaki wa thigiri nguo ĩno ndĩranyitwo rĩu mami atũririkanaga Wanjirũ ĩmenyere tondũ wona wacũnga nguo ĩno ĩgĩo mwaki-inĩ ndũkona gũthiĩ ũracũnga no ũnyitĩte nguo yaku ũguo rĩu mbica hihi no ngana andũ a marika mahoka mangĩona mbica ĩno ndĩreka ngĩkwĩra nyitĩte blouse kana whatever nĩ ndĩracũnga na ndingĩcũnge gwendeka tondũ yagwa nĩ ndathira rĩu rũgano ta rũu ingĩra mũndũ mũndũ andũ nĩ marigagwo nĩ ndeto cia moraria kana nĩ kũgana ũraga ti ng'ano cia marimũ nginya mami arĩ karĩtwa twĩtaga let it dry let it dry tondũ nguo ĩno yaku no mũhaka ka dry ũgathiĩ nako cukuru rũciũ that was the first career yani hasheng rĩu atwĩtaga inyuĩ mbarĩaga let it dry arenda gũtũthekia but Ngai ũrĩa mũtũra mũthũ nĩ hũraga nguo nĩ rĩngĩ ithandũkũ na ĩngĩ njurĩtie nĩ ndoimire kũu ndiekirire kĩratũ until I went to form 1 in high school tũrakiuga na cia kũgũra tũrakinya mai macio na tũgakinya ndakeo na maũndũ macio mothe na nĩ ũrathiĩ na rĩu thĩna wa to gũkinya ũrakinya to thĩna ũcũragia no nĩ ũrathirĩkio ona mũthĩ nĩ kũrĩ andũ marathirĩkia arĩa angĩ mũgatũma andũ mũndũ akemena mũgatũma mũndũ akona tarĩ kũruru mehini mĩndũragia mwathani mehia marĩkũ twekire rĩu niĩ ndaririkanaga atĩ mehia marĩa ndekire harĩ family yakwa na ngĩtũra ndĩna thĩna ũcio guilt ngĩkua mehia macio ma kwĩmenaga na kuga atĩ niĩ nĩ ndarĩire baba tondũ nĩ ndatũmĩra kaingatũ nĩ ndatũma imũ mũgũnda nĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ makuĩte mbegega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ maramera ũmũthĩ na njugire harĩ wahe mũci njuge atĩ ũrore thĩinĩ wa nyũmba ya nyuwe ũrathikĩrĩria wĩuge nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrakua ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ mwarega kwĩmenyera egũthiĩ ũguo na nĩ ekwĩita egũthiĩ ũguo nĩ arahũra mũtumia ake tũra baba ahũrire mami na agĩtũhũra ithuothe cioro cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ iria cia ndoo na yarutagĩrwo na thutha nĩguo tũraririkanaga na my brother ndathi kũmũcera this time atĩ tũhũragwo nĩ rĩrĩa baba ambĩrĩria harare bara nĩ twageragĩra kĩoro kĩu tũgaikia ndoo na ndũramakana ĩna maikana mathugumu nĩgetha wone rĩũrĩ ndĩrageria kũheana mbica how serious the situation was rĩu ndĩraiga nĩ kũrĩ mũndũ mũthĩ matiragera kĩoro no nĩ mararĩo nĩ mathĩna tondũ ararĩ na wĩra ũcio nĩ ũrĩte kĩhiko nĩ gĩathũka mũndũ nĩ ambĩrĩria kwĩmena ciana ici nĩ irarĩo nĩ thĩna mena ng'aragu matirahota maroka na nguo ndarũku nĩ ũramũthekera niĩ ngĩruta gũtuma iraka ũmũthĩ ngĩgũtumĩra kĩraka ndũngĩmenya kũrĩa gĩatumĩrwo ũndũ ndacokire gũtuĩka njorua wa gũtuma iraka ndĩ high school tondũ nĩ gũkũgĩa kwarĩ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ĩtagwo Kenya Farmers Association National for Kenya area national annual show yatwaraga show in different states Mombasa Nairobi Nakuru na Nyuki maũndũ ta macio ndarĩu gĩgĩkinya handũ gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ acindane na kĩrota niĩ nĩ ndarĩ na ikombe cia gũtuma iraka tondũ ndumĩte iraka cia nguo ciakwa na nguo cia my brothers na my sisters ũndũ ĩtakũmenyekana Ngai ngatuĩka njorua ndĩraiga ona ũmũthĩ ũyũ tuĩka njorua ya kĩroreka ũmũthĩ kana nĩ thĩna-inĩ ũrituĩka njorua ya kũrũa na thĩna ũcio wĩnaguo nginya mwathani akũrute hau wonekanagia atĩ out of thĩna ũcio wĩnaguo Ngai nĩ anduire njorua gũtumaga iraka ciatũmaga ngaheo gĩkombe gĩkĩ na kĩngĩ ona ũmũthĩ kũrĩ maũndũ andũ mareka tũramathekera gakũmba mwana ũyũ mũmũmbire talent yake mũmĩre kĩheo gĩake tũtige kũmũthekera nĩ ũndũ wake akorwo nĩ ratwara atuma tondũ kũrĩ mwana ũmũthĩ wĩrutĩte gũtuma iratũ nĩgetha ahote gũthiĩ cukuru agekĩra maratathi kĩratũ-inĩ ekĩraga amwe itũ merutire gũtuma niĩ ndiratuma iratũ ngatuma iraka cia gwitũ nĩ nderaga ciana cia my friends kana atwana tũrata twakwa nguo ĩno yaku thiĩ ũrehe waruta thiĩ ũrehe gwĩkĩrĩre kĩraka tũgĩtuma ũguo tũmwana twa marika maitũ-rĩ na wamenya nĩ twĩkĩrie maratathi mũno iratũ nao makĩambĩrĩria gũtuma iratũ rĩu acio no gĩtuĩka njorua gũtuma iratũ nĩ ũndũ wa rĩu nĩ ndĩrageria kuga atĩ thĩna ũcio wĩnaguo reke ũtuĩke mwarimũ na ngerekano nĩgetha mwathani egocithie na thĩna waku tondũ ndakũrekereria thĩna nĩ ũndũ wa gũkũmena no rĩ kũrĩ maũndũ twerutire nĩ mathĩna-inĩ macio na igua nĩ ndatuĩka njorua ya iraka
thina no atumainingagwo ni tha haria andu aria angi ndona mundu wina thina so ni kuri iraka iratagwo ni andu mukamathekerera gutuma iraka icio kuimania na thina uria andu magerera kahinda kau no umuthi urenda gukwarika we mwenye kana gukuinvite ati ndini iraka cia muthemba uriku aratuma thina wa muturire waku Ngai aroguteithia gutuika a champion kana njorua ya iraka iroratuma ndika ni iraka cia gwikithia ciana homework itari yanyu ritoraka we waheo warathimwo atuika mwana mugi muno ri mwana niguo ndirerie kairitu gacucu gakwa karathondeka njui ndirakira tiga guthondekaga njui rio guthondeka njui ambiriria kwira andu ni ukumarihia guthondeka njui kiu ni kiraka kia wanja wakwa na wanjiru wakwa ni ararugira ndukeki tondu ni arenda kugukaria twina ona kuria no ni turamaruta ati tiga gutuika ati no muciari akugurire everything thondeka pocket money yaku mwana ni aguthondeka ciana iri guku mwinao Deke atiga gutuika ati muramatwara saluni hindi ciothe kingi gituike ni kiraka kiria ni wanjiru ndathondekire ngiambiria guteithia andu aria twari nao mwina cia murarera mena iraka cia muthemba fulani mwana ni mugi na mathabu so much ati heo mathabu ma mathaa meri areka na ndagika 30 ndukimutithie atuike na ndagika icio 30 ati ati mwana na hafazi cia tigara ri ndumwire ati no athondeke pocket money ciake na kwiraga ciana ringi ni nguheana tuition na mutige kumwirige ogu wewe mwarimu urarihia tuition ri mwana urathumithia ciana cia neighbor ri ona kimurute ate oni tare ituike taranda yake ria ngihota kuonjorithia athomithi ithaa rimwe ri ni arihwo ni ciana muci wewe na ciana ici athomithio tuika mundu mwega utige kumisuse mwana gaka kana kairitu kakarathomithia biology kana gathomithia ciana ringi kiria mathabu umwake tuike hau ni riu kiraka kiratu matore wanjiru atumirira kaciathiaga kugucindana twina ciana nyingi muno tucio twakwa maciana cianyu men iraka magituma ndahuthira kigo kiraka ta ngerekano ya kindu kirongicire niki mwana niki kiriku mwana waku enakio no turia tondu maundu ma tutikoragwo na hinda ma gwikara thi tumaria na ni turorwo ni mweke wa gukurania wa kuheana ngerekano ati ni u niguo ndekire ngitherema andu aingi ni marathinika tondu ndari na wira kamwana gaka tiga kinyi gwa guthi kuruta wira cukuru kwandikwo no ni karabatara tubeca twagura kiratu kirathithia araremwo ni kugura nyina yararimithie ni ararimia kana ringi na ringi ni wahitanire ithe ni kunywa aranywa no muciari we utigitwo na ciana ici ri ni arahota kugura irio na akahota kugurira uniform no kiratu mwana arathi nakio kirigitaruku no ni mwana talented ndaririkanio ni Ngai reke njuga ati maundu ciana ici irario ni mathina rina ringi ni murathime na keheo fulani ni tumuteithie kuhuthira keheo giake taranda yake ahote kwirugamirira na toria ndatumagira ciana citu harama miaka gitwagura girogi gwitwa twagura nguo njeru ngwira kuuma na yeyiraika ya viva kwa ene iraka nyingi muno yes no abishukuru wa alliance no aboma ni ugothoma no riki na ugothoma alliance rukoro hanate wali rugendo wali thina tondu na haria tuguthoma haria ndatunya cukuru miaka 13 no tuigane 11 nigetha tuhithe miaka nigetha njitikirio guthoma bamineti ni miaka 2 kwari thina muno tondu hindio ni gugari kuru ni arihagwo hindio na nigo titiri mamiru na gatuka okenituka kiosk arendia ni twambiriria gutemagitira makira kuru kuria twaikara Jerusalem guigira high school na miaka 17 kurio mundu mugima riona ni hindi maici a friend of mine aranjiraga ati ndeciriga twaria rika rimwe ria ndiramwirire ni ndahikia miaka 8 guigira ndina miaka 17 na riu hindio na ndatonya ni nguritwo ni thina muno tondu mbeca icio cia kuriha within the primary school ni irarikaga na kwari na mathina mairio maguo nako citiari mbeca nyingi cia kuriha hindio ciari nyingi kuringana na mbeca iria andu mahea na mbeca mamia mikaga marigiti na baba ni urire njohi riu muna ndarakirie tondu ni agucoka tuhure uria muriguaga maundu make ni aricoka honoke na miaka 75 but kuma haya mbiririe kunywa na haria aricoka atigane na njohi aricoka gutiga njohi ni ndikitie alliance na ngatuika ndiguthie na mbere nigetha thii guthomithia ciana citu
nida riu turathi na mathina macio na ni ndira na ngoro ati angikorwo ni githomo ndiciragia na kira kirito majoka ureka ati ni ndahituka well enough ndari mwiritu namba 2 thina the whole of Nairobi tondu hirikana hindio guthiara ndugia hakanirwo mundu athiaga alisi aransi yako hindio ni maxi ciaku cia gutetagira ona ni urithi ucio mariko na ciana cia itonga ni ndithoma na ciana cia PCs ciana cia DC tondu ni kuma gwikare wega ni mahota guthoma ona matihakanagirwo twatonya ni tugutonya na thina riu thina ucio rigijuga nguthia kuga kira gitumire ndirutanirie ati wakuri ona mogwati macio mothe ni ndicoka twike namba 2 thina wa Nairobi yothe ni undu ni ndaringurie ni ndaiguire uru muno yaracokire kumenya ati kugukirwa ati baba aigatwo mucii arathekererwo ni riko riake tondu wa githomo giki ndeririria ni ndirikanaga ngira baba ni guthoma ati ndukerira kira giatumire guthomithie so undu ucio wa promise kirigiriro giki ndahire baba na kire ni giki ndahire baba ati baba ni guthoma ndukankinyo ni kwirira na ni mangai mutura ni ajikite undu munene tondu muthia uhoro ni gweta kurehe baba America ena miaka 86 finally but ito kuma ni ndathoma na die ni ndiathakirwo na twantoni tuthakaga tondu no igori giki ni ndekuithia murigo ati giki kiari baba ni ndandi na thire githomo gituika ni thire wakwa na baba nigetha ngahota kumuriha niho nguthie nduike ati ni ona kirathi andu angi magithaka ndiraima cukuru kirathi ngengera kuria mami ari mugunda nigetha ndimutithie bana ndimukuithie njoke ndugire ciana ici nyikurinie so ni ndio nie mathaka mahinda ma guthaka no ni ngai akindathima ni njuga ni ngai akindathima ni ndio kire namba 3 twas na bemwe igiri na ria ndatuika igiri ni ndaiguaga ni hitiirie baba so hari baba aturite Wanjiru gakwa on akuya jitaga na ndimutumia na ciana Wanjiru gakwa akenye na hindu aranywa njohi na agatuhura no araigwa ati Wanjiru ni kindu giake kiega so ngigwana ni ndakua thiru cio wa guthoma ona ndathi Alliance the same thing happened ni Betty Gikonyo wa best cardiologist Dr. Betty Konyo twari bikirathi na Betty Konyo out of that class kwe ambassadors kwe scientists we have one of the top career ladies a French consultant Dr. Wajikumuti atwari kirathi na keisha consultant in languages so ni ndiani ndiriga twathomire na ndinguri cia andu no ni undu wa kuria ndiraimari ndirathoma na ni ndireka no ndiraigua kire hari kire majubure ati ndiguaga njiganire ni ndiremena ni ndirathekerwo ndiretwo maritwa no muthu ni kuri mwana urathoma mukira mwana na mukamunyera to imite mathare oimite kivira oimite kuria kungi inyimwe na ciana iri undu taku na mathina mangi na icagi-ini gwitu ko ni tari kuri icagi cia Murang'a kuri icagi cia Eldoret na kuria kungi ciana irarerwo na thina uria wetagwo thina gatema ni andu ati andu maroraga makoriura kirikanio kiorire ati kuri kindu kiega kingiuma Jerusalem eke nyumbure ya hotel ni kuri kindu gikuma Mathare ni kuri kindu kiega gikuma slums cia Kibagare icio ciothe ni ndiciui ni kuri kindu kiega gikuma kivera na kuria handu hothe munyararite gatura gothe muhete itwa reke ndimwire gatura kau ngiarotura koime mundu uria ngai arutire slums cia Makandara akindwara Alliance andu marigagwo riu tondu na ndiminita humite urute turukano kamutwara America sadeni na nduna mutwarithia rugendo gaka riu ndathi Alliance ri gwithamba kwihumba ri ndiramenya so I am set apart in a very different way ni ndirathekerwo na riu na ni ndira ucio na ni anungaga umuthi ukuri ciana irerwo na tikwenda kwao riu ndiriga andu ni thina uria mtikwenda arenda ndararega gucenjia ni undu wa kura no ena nguo emwe gutiri cia atiari na mutaratara kumuruta mamidoni maitha ma kumuruta itaru mahinda maria ciana iratu irima kuma childhood ni atonya through puberty na adolescence mutumio kana muthuri uyu uri then matha magutiri-ini mwana na maundu macio kuguma guthie high school atoi maundu ma uguo ni Wanjiru hanaga gitonya kiraiu high school ni ndambiria guconoka my self esteem is at the bottom
tondu ni ndwike nini githoko gia kirathi gitu but Ngai uraga muoyo in form 2 ni ndahonokire ndacemania na mwathani na kiambiriria kuja kana kungebiria gwithomera ati ndi mundu mwanya ndi mundu Ngai nakio ni thini wa muturire wakwa ndigituka ngikora ati ona hindi uhana uguo ndirathekirwo ni andu ndikiuma kia ritho ria Ngai kuri mundu muthe urathikiriria uthekereirwo ni andu agetwo mari wakagithio uikaro agatuika ati twathii kanitha andu amahinda maicio kana no muthe kuri mundu emerete ati wathii kanitha ni tugaikara ara mbere ni ndikaraga ono muthe uyu ndi mutungatiri ni nguru mutungatiri ni kana agathii gaikara ara mbere as you have a problem nigeretie na ninyumite kuraya muno tondu ni nguru ona tari uguo muranjira ati ni twiki interview ko ni hindi ondigitikira tondu no muri self esteem yari very low ni ndeagaga na ngona kwimena na thire ucio ati ni ndatuimire baba koro ni igai riake na maundu ta macio so riu rugendo rwakwa rugithio riu ndakinya kurikia high school riu ni ndathoma wega na ni ndi mugina bua kurikia unathi university but ndiathire tondu riu hindi yo mami ni agire ciana turi ciana 10 mami ni arathinika turi no teithio riu handu hakwira mamete ni ngwenda guthi university ngeke medicine handu aria angi mami andorire akinjira wanjiru ni nje no twike ndagitari anytime anywhere unfortunately Ogri University muraya wanyu murani wa youngest kiria brother murai twari na miaka iri ngirikia cukuru so I was old enough to be the mother to date ona murane akinye thakiraga to high school akiraga ndonyine wanjiru tondu akuriro gwajweni ni mukuru ni ndiramarithia yes riu ni ndaiguire undu cio wahota mami anjira murana twikire chokora ngigwa so ndiathire na mbere no ni ndaririre muno na ni ndoraga ciuria Ngai but again Ngai wirekaniro as we are talking murawi to degree itohitonire hindi ngucoka thomera thutha turaria nda cia muraya engineer muraya in London why tondu ni Ngai ni aheire gwitikira ndige guthi university haingiathirire nigetha murawi tuthome tondu mami anjirire witikire ugire haha nigetha tuhe ciana ici ngiri thutha kwa chance umuthi kuri mundu athikire na ni arerwo ni aciari kana ni arata kana ona gatagati-ini gake ukaigwa ni kuri handu life iraforce gwe sacrifice ni undu mundu ungi umuthi ndire sacrifice kwaria ndeto cararuku maundu mena gionoko maundu andu angi manjurege umuhaka ugia uheane rugano ruru yes riu yeruta nguo king'ang'a-ini andu makariga we uturaga waragio roguo ni njaragia ndeto cia mental health thomeire wira mental health so I'm also a mental health specialist inyumburaga ati ndari na depression miaka 25 hindo ya kiko giki gucoka hike kia miaka 30 na ngoima nyendaga kumbura maundu maria maratuma riu goiga ati ni matiro muthituraria ndeto cia ruku ndeto mwingi kana andu aria ingi marona no mwaka uciarie nena giconoko hena guthekererwa andu ni marona no mwaka warie ndeto icio ndiraciaria tondu nigetha njikire mwihoko undu wi hari irima riria ndari waigwa tarite ritoikirite akarigo koima ati ndimwire umuthi ndirarihoira niwe wiho umuthi Ngai ucio randutire irima riu muthiri no rathie gutirithia tondu ritiuma gwati ati uge ati ni ndaugire ritirugagwo ni guthirithia gukahora kahora Ngai ucio randirithirie kuma irima riu arandwarithira no arandwara mbere umuthi ona we ni arakuona na ni kwina maritwa maku akamenya mathina ma ciana ciaku tura mami atwiraga wanjiru ni mukoira mami agitura tuhete mwihoko ucio akiriraga akikuaga ki okundwariro no mukuru domestic violence no kuguru so maundu macio mothe ti mageni na muturire wa thi kiria kiraturera ni ati ni turenda kumahumbira uria nderi ikwagio gwati ibagira kiongo gatonya kiongo tiri-ini gatua gwati na wathira no nduthiraga wambeka kiongo giaku nigetha ndukayakura kudiu na maundu ma magukorete kumbika kiongo gitu muthu ni kurega kwaria ndeto ici na ni hi mundu ngiangiendire njage guciaria umuthi no tondu njire twarie ndetararuku nikio ndiraciaria nigetha tutwike mwihoko hari mundu ngirima riri umuthi mundu uritwo ni thayo mundu urumitwo mundu agekwa maundu akagwa hinya nikio turaria ndeto cararuku nigetha tuge ati irima marima ni moimago makweaga magiku na magi makwirira ugiku ni ndacoka ndakada ni ndarikia cukuru ndatwika ni riu ni ngiruta wira ngai akinjira thangitonya
giandikwo ni National Christian Council of Kenya NCCK na magithomithia as a secretary okundu gucoka gwakinya ati secretaries cia Kenya ni mara compete ni I'm not just a secretary, I'm a stenographer. I don't know whether you know what that means. Tuega shorthand word by word do hari kari ria stenographer secretaries ndoigo gukuria me kumenya ati tuega dictation na symbols nigetha coke me translate you type. So that is where I was. Competition followed me already. My Alliance High School gwikaga iraka ni ndatonya secretary gwikia competition. I became the second number 13 in the country, among the best secretaries, among the best stenographer secretaries. That's another talent. Ndu ni ndathi ugo ni ndathi ngirikagia ni ndahika kihiko ni kia rura ni kwagia bara ni kwagia irumi na nyumbure haha ni kuri mundu muthi ureka in courtship ni murade ni mureka ati no mehia maria njugaga ndekire ni ati ndiendire kubra ati ndiendire kwira mundu wakwa ati maundu mayo ranjika ngihumbira arumanga kira ndeko ngakira ni nguhurwo na itendiragia mwana ni ngwiro hinga account yaku mbeca kuithiaga account ni yakwa wihara secretary ni kana wira mutari wira hari ndahika riu ndi secretary ni ndatri tukurutanite Alliance. So he's my high school yes, he's my high school sweetheart. Ira mega ni high school sweetheart yes kurikiria kihiko ini tukuditi na tuhikanie but red flags nyingi ni mundu ni aranua mundu ni araji matharu ni araji kama undu ni aranyonia we ni mo superior kugira no ni ratua na ngoro ni aricenjia ni maundu maigano muthi ureko ni mundu muthi ukoya ni egucenjia twahikania ni tukuhoera ona ni uratumana kiama ni ura fast ni dero higa account yaku ya bengi. Another big red flag, higa account yaku ya bengi tondu ni the head of the family ni ndi controlaga na dione kira guthi na mbere hau ni ndahinga account yakwa ni tweko hikiru ni ndatuika nginyigia mbeca cia anything ni kuhoya ndirahoya ni ndiragera as an executive secretary ni nguma secretarial tama yakwa ya githomo ndi guthira ni ndatrain as a counselor ni ndabire ni nguthi uguo ndonye into kira staff counseling mbeca no irongereka no ni kuhoya ndire cia kire cia fair ni kuhoya ndihoya yes atumagirwa ari taru yes dai mura mona direct deposit ndabiri omuthi mushara kwa guthi account ni yake without due respect ni arahurukire ni ahuruke kwega but the truth is there were things that happen and dishuburaga ndimushabie. Don't get me wrong anybody. Ndirabura tondu ni kuri mwana omuthi muiritu kana manake tondu gukinyite ati ona twairitu marahurwo ona anake tu ni maragera maundu makugo ni riga twaria ndeto cia domestic violence withitike ati anake ni maragera through maundu maya airitu ni maragera through matugo to balance gender based violence ni andu na tutuike fair mwanake twika aiganire maundu aragera tutige kumwira akire tutige kwira na kitu ati we men don't cry, they have feelings. Mwana waku wa mwanake oka muci ati ni arako maundu mutu mwariririe tondu ni maracoka ukona mwanake utaranyuaga mwanake rari muhonoki ni mahu athi kunywa anywa njohi eka bituko no tu handu akumuria nikiri tumia bija gukira ati murugo no nyanyuaga no ndunenda kwiuria mwanake arari muhonoku mwanake aturite kirigi acenjia nikitumurumaga uria mbere tondu mukwiria arakwira murugo no kunyanyuaga ndunauria aranyuire niki. So I'm inviting us direct turie waigwa mundu ni agwatiga kumuthinikania tondu mundu ari hari karita rakwira please enjoy handu hakuena ni gutureka ugo mundu ungiteithikire atige gukua biu ati kugera ngero twa akwirwo muteithia ndu hakumuoya andu aingi mareka mundu ucio ugo na ndirigwo tondu niguo ndekirwo kiko giakwa ni ambiria guthuka hindi oni ria twire kwiragwo ati cia mucii ti como ndungiaria ndungiciona no mami ni aramenya ni kuri maundu ajiro aragira tondu niguo ni ekuhuritwo riu ndagiria kuhithari ni kuri maundu ndeka mami akamenya ni kuri maundu ndiragira ni hurirwo ndoha gitambaya na ndathi na gitambaya ni ndi an executive secretary na ni ndirehumbisa cha wigu kava maundu ma mothe tondu one there is nothing to be proud of ri urahuro ku ni urahitha andu mekuate isitoshe hindi ona ni ndonyire Oceans Cathedral the ministry ni ya youth
ni create awareness ya HIV and AIDS in the community, so I'm rising strategically kiwira-ini ni turatonga turi mwathani aturathimire ona kiari munene gukira kwa ena mishara maita merina ni warama control na daranywa na dare ndienda gucambania muthuri wakwa ndatwikire atia maundu macio tondu wa kunywa kana gwika atia.